niarauga itura ri it has conspired kurugamia maendeleo make mothe na kumutua ngia niki ni amarenda thine isi wa Teresia ri Nebu ni ku county ya Kiambu yes obote na njira iho yumaro irio gathie twikanirie nginya Githunguri andu etagwo Nebu wa Teresia nera metagwo riri subsistence farmer murimi munini yes ni akiri uhiu wake o munini na tondu wa Teresia nera kamugunda we kanena neneri iriri yes ni ari ng'ombe ciake irimaga yes ni ng'ombe cia kurima yes iya ciekiragwo etagwo haru yes ciekirwo riu that equipment cikagucia icembe yes na tondu kiundu kiu muno gitiikagirirwo maeneo mau ma Nebu ri itura nirio na ng'ombe icio ta iraherithio tondu mauga atiriri wa Teresia arimithie ng'ombe acoke akame kana kiakiremithagia ng'ombe ya gukama no gikama ona utuka cia iria ideally yes icio ni cia 15 igiri How with a silly? Cia kama na Friday. Wa Teresia ri itura ri nirugete nginya kwendia kuithagia ng'ombe icio kagoto na tukunia. Yes. Kahura kagoto. Riu ni marambo reportire kuri ngwatano iria irwagirira ihoto cia nyamu. Yes. Ni wenda ni kuri andu mehomete o KENDAT, the Kenya National Dissemination of Agricultural Technology, and manyitanagira na andu ta KSPCA, Kenya Society for the Care and Protection of Animals, kurora ihoto cia nyamu. Ngimari no ngiriboti mundu kuu ni aranyarira nyamu ri ni moyaga makinya ndio gutengera kahenya because they are ideally NGOs. Yes. Ni mego kana meke atia madiru nawe ona ngui ungimetiriti uru ri ni mego kama mikuwe na utuka ndigwiciria ni mathia akura ihu muno wira ucio no uingihe umeteire ngui kaya ho no magire ngui ruru rwa athungururu mbere ya mioro mekuo tondu ona ngithi watho-ini ri nyamu ni ire ihoto. Yes. Riu itura rira kiripoti wa Teresia. Yes. A report ri aroni andu moka na karori na thigari ng'ombe ciake ri irahurwo ciambatitio ki kabebwa karori na iratwarwo haria Kereni kwa society ya nyamu. Yes. Na nginya rugano ruru rwathondekwo feature yoria murimi ucio akoretwo akinyarira nyamu icio na and they have been rescued. Yes. Wa Teresia ndaranyiteka riu ni aruga canga tene agitiga agiteng'ania muno na thigari akiona atiriri energy ona ni yathie hoererekete akiona ndehotana na state. Yes. agitigara no horo ucio. Yes. Ni endagia canga na ni arehagirwo murati na ka distribute. Wa Teresia ndarahurũkia itura. He is a former brewer. Yes. Ugimona metua guku itonga manyitanite kuharia nie na juaji ciana kuria ire ni makuhia ita ndai tairwa ng'ombe ri citai kama mukareherwo iria mutikandikite iria kuu Kereni nyawiruaya ng'ombe ciakwa iratahwo we tare wa John tondu murio wakwa neregire kuikia muiritu waku wewe gatukora seria kia inya na ng'ombe citu sidu eno na mutinge sonoka mukinjitira borithi renda yago mutinge na borithi no ng'ombe ni mugwitira murete ng'ombe mukora cia bata kungira mutigioke munimire mutigioke icimba inanire cia andu aitura wa ngadi we wakwaria tondu na mikondo iri ano hendagia iria nderi nike wathenirio ni kwirwo we watwitiagira muno ukigura kwirwo 2,000 ndu acingũrie ciũmbũke cia gabario
Na ikiregera ciaga. Cia tũraibũreraga gũkũ. Wathina tũthĩnie ithuothe. Na mũtingĩconoka. Ng'ombe irarema kwanyu. Na mũhea mahuti. Na ndauga ũũ, rũĩ mũrĩthiũrũrũkaga na bara. Gwakwa ngona mũndũ nĩ mũkamenya niĩ njikagia rũhiũ ta mũndũrũme. Na ndiĩtagia o mama. Mwĩtũkithia mwĩrithĩtie nyĩmbo cia kanitha no mwĩcirie ũrĩa mũrĩ athingu. Nyamũragia mũndũ angĩthĩna. Ito ng'ombe ciakwa nĩ iroiro nĩ mũranorire. Mũtikĩnyitĩre andũ arĩa makĩheana mbeca nao magĩũke mangĩre. Ndakiuga ũũ ngũmwethera mũrogi wa goro. Wagoro nĩ ũrĩkũ? Ndauma ndathiĩ Sumbawanga. Kwĩna bũrũri wa Tanzania nĩ mũkũngũrana. Ũũ nĩkuo kũrĩ mũrogi wa goro. Ngũmũhĩngĩca hakiri mũcenjania atumia inyuĩ. Mũndũ ekũmenya wake. Tunasikia yona lamentation. Wau nĩ machungu. Nĩguo nĩ no akundaga. Nĩ gũtiga atigire ya kwendia. Nĩ ũmwe wa atumia arĩa mainagĩra mwenje. Matukũ acio. Na no ahirwo mĩgũnda ya Nyakĩnyua. Raiya na 37. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Dhahabu Land Limited.